Evangelist Masino Gari. Koro safira bekego bonaine. Daro mereire moduriwe. Nagia kuire nagia torire moyo. Kego kona negetigero. Kego kona negemenyerero. Kego kona negetigero. Kimaga mwakina nekere moyo. Tura moyo ugatura nagai. Kegogona kemenyererwo rwimbo rwa Evangelist Masino Gari. Kuma kone ya turari ari murukia waroga. Na nyina wa Mase ugeithike muno na ugeithirie Mzendongo. Na andũ othe arĩa maikaraga kũu Gĩkabũ Futi ũthiĩ ũguo nginya Mambũrũki inyuo othe mũgeithĩke. Na nĩngwenda kũgeithia ningĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wetagwo Mbũrũ wa Kĩmani. Mbũrũ wa Kĩmani nĩ ũndete na we nĩwe wanyonirie maũndũ maya. We ndio mwalimu. Na nĩnjũĩ no we ũmĩrĩirie gĩkorwo nĩ ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, angĩkorwo nĩ ũkũnyita ndũmĩrĩri ĩno nyandĩkĩre ka message. Nĩngwenda twanĩrie ciugo igĩrĩ ithatũ tondũ wĩ mũrata wakwa. Alright, andũ othe a kũrĩa Nderi mũgeithĩke inyuothe. City of Angels. Na mũndũ ũgwĩtwo Kisu onake ageithĩke. Racio nĩo manyonirie maũndũ maya. Na andũ meciragia atĩ Nderi nĩkuo gwitũ. Nĩ tondũ ndarokaga o mũthenya. Nĩ tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ ndonaga harĩa ngũgĩturĩra ndagĩturagĩra Nderi. It is a great place. Na nĩguo gwĩtagwo City of Angels. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo City of Angels Nderi. City of Angels. No amĩare Angels nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Na no kũgwa Gatonye. Alright, mũndũ gwĩtwo Gatonye wa Mbugua men ũgeithĩke. Aya. No ũngĩ. Mũtonya mheshimiwa Mũtonya nake no wakũ. Na mũndũ wa mbere kũrĩo fĩa gũtũma fĩa karĩo oimĩte Nderi. Nĩwe mũndũ wa mbere fĩa yake gũtũmana ĩkarĩo. Na mũirĩtu wa mbere wa gũtũmĩrwo fĩa ĩkarĩo na oimĩte o Kiambu. Akarĩa. No rĩu ndĩroiga ũhoro wĩgiĩ Kenya. No thĩinĩ wa thĩ wa mbere gũtũmĩrwo fĩa akarĩa nĩ wa South Africa. Na rĩu agĩkĩrĩa. Na nĩ iria yangagwo. No nĩ harĩ mũirĩtu ũrekire maũndũ moru mũno ndiĩ kana nĩ fĩa ararĩte kana nĩ ta kũgũrũka. Mitandao-inĩ nĩ ĩronania mũirĩtu wĩ thĩinĩ wa lift akaingĩra lift na kwĩna nduma. Na andũ ngĩmenya nĩ atĩa. Agacoka rĩu rĩ. Ndiĩ nĩ ndũ ararĩte ngwĩciria nĩ arĩte either mĩkiuma ya marũtũ. Na nĩ mwĩragwo okorwo nĩ mũrathiĩ kũnyua micinga njehe njohi ta iguanaga na marũtũ na indo ta icio mĩtura irio ciĩ na bagabaga. Rĩu nĩ athire akĩnyua ingĩ ciĩtagwo cicagwo kamino ici ciĩkĩragwo cumbĩ ũkanyua. He njohi ingĩ ici ciĩtagwo amwĩthiĩri ici ikoragwo na John ũrathiĩ icio cia blue na kĩoguo itiendaga irio cia mũthemba ta icio ati anga nĩ ũrĩire mĩkima ya marũtũ anga ndũ warĩa mĩtwe. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩ athire itoĩ kana nĩ gũthũkĩrwo nĩ nda kana nĩ kũroga ararogaga andũ. Arathire lift-inĩ arainamĩrĩra aramatua. No rĩu evidence ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩ rĩu mbica yacoka yoywo nĩ kũronekire ta ngirini. Rĩu kũrarigania atĩa nĩ ta kũroga ararogaga na ndararĩ na kĩndũ angĩhura nakĩo rĩu. No rĩu na nĩkĩo tũroigire ngeithi cia rĩu moko nĩ tũkwamba gũtigana nacio. Rĩu mũirĩtu ũcio gakĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ mũndũ wa mũthee karĩ kũroga ĩno andũ nĩ maroganaga namo. Nĩ maroganaga namo na arĩa maroganaga arĩa manarogwo gũtuĩkaga atĩ makorire riboti hau nja. Gĩtende oro hau nja. Ngwĩciria ũcio nĩ mũirĩtu wĩna ngoma njũru mũno. Na mbica ĩratũbundithia atĩa. Andũ hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ horĩ mamwĩciragia atĩa tondũ andũ acio tondũ mũndũ ũcio gĩko kĩu arekaga nĩguo gũke andũ arĩa agũthambia gwĩciria mone ũru kana wĩtigĩre andũ
andu mageguthekia makorwo mageguthekia haiguru no maundu maria arabanga wiki ni kindu kiuru koguo undu uria ingienda kuga ni ati inyue airitu ya murathie riu mwathie sherehe riu akorwo mundu ura wagwita ndagukugurira irio ciina kurio abambe akugurira irio ciina irio iratwarana na inyua jikiria uranyua no akorwo guthii kunyua sang'ano ukiri indo ta icio nicio ciendaga mitwe na mara indo nyumu mahungu ma ng'ombe. But that is very sad. Mundu ucio urekire uguo ni arehirie muno na aranyararithia riu ahiki a Nairobi. Twanina uhoro ucio. We mwega muthuri. Muno. Muthuri atwe nake thiini wa gikaro giki ni muthuri umite itura riao ni Murang'a. No mbere yo nyambe nguririkani ati thiini wa Finels Properties Limited kwina broti cia 50 by 100 kuria mwena wa Girigiri Breeze Phase 5. Riu ino renderio 250,000 Kenya shillings ino ni 50 by 100 ukaigirira ngirigana ya 20 icio ingi uri hayo roka hora na ni uraheyo mburi ungiriha cash ni 230 umenya kundu guku Girigiri ni haria mienere ya Kikope kundu guku broti ya 1/8 50 by 100 just imagine ino ni broti ungiriha na thimu na ngai aturi ario ngai na kwina mai thitima na ni kundu kwina security site visit ni free taribu muthi Saturday no utwarwo no shokio tahura na beno 0709504504 na bahutho fiu nimukuririkana gikari getagwo muruthi 504 bas riu ni 0709504504 tahura na beo 0709504504 umerebe urenda kuona brotisho no ratwarwo free of charge mwacoka mwakinya haria Kikope mwambe murie nyama muri mukiuma mukuria choma riu ndenda wewe gurire broti yaku kuria Finels Properties Limited. Cheza sitora hura *675# riu we ugekira namba ciaku cia munyaka 6 na haria wacagura option ya cheza na maniari riu we umenye riu wina kimanjika gia 10,000 ngegwerekeire oguo tukugweta ati maniari waigwa ndetono kuma kuri we 10,000 Kenya shillings ugakorwo we mundu wina bia twi hamwe *675# tahura *675# maundu maku magaikare makiri chonjo aya riu tamaka ucio ni mwana wa mundu urekire maundu ma muthemba ucio na riu ningi ati ningi tugacoka ningi tuthio thoni ati riu twambiria gutarirwo mburi hau riu uyu ri ici no ikarutwo we chano mburi ciambiria ati icoke ati ihure ribathi gicokaga na thutha maundu mangĩ riu tocio na riu ri muthuri tutigane na ndeto icio riu ri ha maritwa witagwo Tawo Patrick kuria Mwangi na gwitwo ni kuria Mugoiri kwari riu Mugoiri wa tiri na ni wathirire uria warami aro tawo Kahuro mundu mugwitwo netagwo Samson ni Nyoro nigwetagwo na muthuri ucio ni arutite wira ndonire riu rating yake kuratwikire niwe riu utongoretie thiini wa CDF muthuri ucio ngai itwarwa murathima na ndari na ti ati ni muguthuki ati na maundu maingi no mundu munini oroguo na mundu gwetwo nake governor Kang'ata na kwanja riu acio maruta wira mekemwe riu ugacoka ukaigua kuria kungi no thogo ngai toroge tuteithia all right tajira mubunge wanu araritirwo namba cigana tondu riu kungineini all right riu ri muthuri uyu twinake haha rugano rwake gwiciria ni mwarwonete TV ni na family ya of TV ni na gatheti ni na ndamurehe tondu okire akirira cia ndene citu na gikiuga undu niguo koretwo ukimathenia ate na haha gatheti no ya Sunday Nation mweri 12 March 2023 eroiga mada elderly man wonders why no arrests have been made 3 weeks later. My wife's last words as mob lynched her. The mob made up of young people smoking bang accused Joki of witchcraft. Bishara tuene wahane ya Mr. Peter Mwangi Kefara wa 76 years whose wife Mary Njoki was killed by a mob in Kiamekoe village in Keharo constituency on February 20th on suspicion of being a witch. Aya
nä rå gano rwä ngathäti-inä ya Sunday Nation mweri 12 2023 page 13 mutumia wiho moragetwo maraigana macinitwo atumia erĩ na gũgatuĩka atĩ nĩ ũrogi atĩrĩrĩ my brother na rĩu ũyũ wĩ gũkũ nĩ mũriũ ta njĩra atĩrĩrĩ gwathire atĩa mũthenya ũcio wa mweri 20 kwarĩ mũthenya wa Monday niĩ ndĩrĩ mĩhang'o-inĩ yakwa na gũkũ Nairobi-inĩ rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ thaa 4:30 ĩrorete 5 mũthenya akĩnjĩra gũkũ rĩ ti kwega ũria nĩkĩ ona thimũ ndamĩona ndambire kũmaka karĩ kĩĩ gĩathiĩ na mbere thaa icio ĩ gũkũ ti kwega na ikira mũria ti kwega nĩkĩ ndakwaria rĩngĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ a friend mũndũ twathomaga nake enzi hizo etagwo Gĩbindio rĩu twathomaga na kũu ites na rĩu tũkũhĩhie nĩ wahũrĩrwo thimũ Gĩbindio gĩkĩ gĩakwĩra atĩa kanjĩra rĩu rĩ maitũ rĩ nĩ muonu thĩna ndirerwo nĩ ũrĩkũ no we mũndũ wanjĩre mwana nĩ acinwo ĩndĩ nĩ ta thaa 7 ĩrathiĩ cia mũthenya ũtukũ ngĩigua ndathira hinya ndageria kũhũra thimũ ya mũthere ndaroya no ĩrĩ oire rĩ ĩkĩnjĩra aca mũkũrũ nĩ acinwo na nĩ andũ mekugaga ona nona niĩ ngĩrigwo nĩ ũhoro ngĩetha Uber ngĩaga ngĩeterera gũkie ndarĩ njikaga kũigua ndarĩ njomoko kĩndũ thaa 10 cia rũciinĩ weterere ngari ũthiĩ nĩ wonire ngari ũgĩgĩthiĩ nĩkĩ gĩa gũtũngire ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndakorire nĩ hĩndĩ ngari yoka tondũ ndakinya kĩndũ 6:30 thaa ĩmwe ndarĩ nginyu ndakorire nĩ hĩndĩ ngari iracokio ribathi hau ngĩaga hinya rĩu ngĩamba ngĩikara thĩ hau rĩu andũ arĩa makĩkuhĩrĩirie hau na hatirĩ andũ me hau atĩ marateithĩrĩria cibũ na DCI yanga marĩ andũ 5 rĩu na mũthee gĩthigũrũ atĩa no andũ arĩa mahĩtũkĩire hau ũguo rĩu andũ nĩ mahĩtũkaga kuona nĩ maigaga ana nĩ marĩtwo nĩ ngui niĩ ngĩigua ũhoro ũcio wa ndoria na ngĩthiĩ na kũu kĩanda gwitũ agĩtwarwo mocarĩ na kĩ ndakomire kũu kĩanda mahuti-inĩ kuma rũcinĩ rũu kinya ta thaa 10 niĩ ndiamenyaga ndĩkũ ndokĩra rĩ kwĩna andũ maroka gũtaha maĩ ngĩambata ndabata rĩu andũ maona ũrĩa ndiũĩ maonire hana atĩa niĩ ndathire Kahuro rĩu kuma hau rĩ ũgũthiĩ Kahuro kĩrĩkũ rĩu rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo maraiga mamu wanyu na mũtumia ũyũ ũngĩ nake mũcine nũ nĩ mami nĩgetha mamwambatia harĩa mamũruta mũciĩ rĩ aretwo nĩ mũirue akacoka akerwo nĩ twambate agacoka harĩa makĩcirithio na kĩena kĩo gĩthoma ngathĩti ĩyo nĩ kũigua he kairĩtu gokire akiuga niĩ ndonire thinacara cia rũcinĩ ũnjĩre ndonire atumia 3 harĩa mena tũcuba ngamagĩka atĩa rĩu he rĩu mwene kĩkothi nĩwe weta kairĩtu kũndũ mũciĩ neighbor rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ nĩũ ũcio etagwo Jane ndirarikana rĩtwa rĩu rĩngĩ etagwo Jane wa Mũtũ no rĩu no harĩ mamu wanyu mũndũ arutwo gwake nĩ mũndũ arutwo gwake hau nĩho ngwendaga kũmenya rĩu rĩ nĩ matwarwo mocarĩ na we wacoka rĩ nĩ mwathire gwĩka riboti harĩ borithi nĩ wandĩkithirie statement ndandĩkithirie na andũ arĩa tũkuhanĩrĩirie hau makĩandĩkithia mũthee na kinya baba mũnini na some other arata andũ a gĩcagi kwĩ mũndũ ũramenya ng'ania arĩho ndĩronire ũũ ng'ania no ũraigire ũguo maũndũ macio mothe nĩ mandĩke kĩũria nĩ harĩ mũndũ wanyitirwo
he andå erä manyitirwo after very long time njäragwo atä rä rä thambie må thee gå kå nä getha tå hote kå ruta wä ra gå reo nä DCI må thee ndagaikare gå kå nä athamio tondå rä u nä wogirä tie tå rute wä ra ndarutire må thee kå after rä u kä ndå 2.5 weeks ngä må thamia kå tondå onaniä rä ndingähota gå ikara kå ndamå thamia rä ningä magä ikara ta mweri rä u å rä a ndä ramathogotha rä naguo nderwo sasa unajua kazi yetu sasa huwezi tupangia akimera nä sawa na njä ra nguhä nä harä andå erä anyite rä u rä a må ico rä manyitire andå erä rä u tå kinyä ta rä u manyitwo andå erä å horo å cio å gä kinya hau no andå arä a magwetagwo rä atirä må ndå å rä a wanyitwo kå rä angä maigaga niä ndanyitwo nä ngaiga ng'ania na rä u andå matinjå ä kå å guo wega no ndä kå guo ndukanä te nao kå John Mũtembei-inä na tå nuthu-inä rä nä å kå igua nä tondå ndäigua nä kå ranyitanwo nä ranyitwo no ngaiga ng'ania wä chinia manji ndäcinia manji kå nä ranyitwo no ngaiga ng'ania na ndärona agakä å kaigua å horo å cio rä nä ta handå mbå rokagä rwo rä u rä kä å ria nä atä rä rä nä magä thiä makä nyita mamu wanyu na må tumia å yå å ngä makä macina rä u na accusation atä nä arogi mamu wanyu å rutaga wä ra å rä kå mami nä må biacara kwaca haha hena maå maingä må no ma mbia kä å ndå gä kä kiumä te mbeca mami rä kahaco gakwa kanyamå karä nä må hå raga rä ndakorwo na batara tondå ena kahåa ena marigå nä endagia ngå ena ng'ombe ena ikwa kä rä a gä othe å ngä enda må gå nda å cio iko koguo rä niä kä rä a ndä må heaga rä nä ondå nä anderire ndimå heaga tondå nä må hå tu gakä må he kä rä a ndamå he tarä u 2021 anjä ire niä ndä na 700,000 haha ma 50 5 ngä mwä ra icio rä ithuä tä igire tå kagå ra må gå nda akä njä ra ngä onete må gå nda na tå gä thiä he må tumia å ngä wathiĩte gå tuonia må gå nda å cio no niä ndamenyaga nũ ndathi kuona må gå nda rä ngä ona må gå nda å cio nä mwinamä rä ru må no no nä å rendio goro wä na hau kari ona no ngå tware nginya harä a twarä kå gå ra må gå nda å cio rä u mbia icio ciothe rä aiheanä te aheanaga mbia na itagwo atä gukombaniro Shiloh alright rĩu ici nĩ imwe cia agreement na ihå rä kinya må hå ri nä cibå na ndahota gwĩtia okay sorry nä kå må gwetha ndahotaga gwĩtia cause I don't know rĩu rĩ alright mũndũ aremwo nĩ kũrĩha rĩ akakiuga rĩu tondũ mbeca cikinyĩte haha rĩ reke cirũgame ũguo ĩ oya mũtaro ũyũ kana ĩrĩ kũringana na mbeca ciaku kũringana na mbeca ciaku rĩ mami akiuga kĩreke ngĩrĩme niĩ ndĩrutaga baida haha ona rĩu mbia irũgame ũguo tũgwĩka ũguo ĩ ngwendaga twambe tũteme njano rĩu nĩ twamba kĩondo nĩ ngwenda Saturday nĩwe ngĩũgoka nĩguo tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ na ũgũcoka na nyamũ ĩno ũnjigĩrĩra ũguo nĩ tondũ ithuĩ nĩ twawanjie na tondũ twĩna andũ aingĩ mũno tũkwenda kũhũra njanjo no na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari mũthuri ũyũ ndoiga tondũ rũgano rwake nĩ rũraihu twatema njano ngwenda acoke tũgoka kũrĩkĩria mũthenya wa Saturday tondũ nĩ tweka introduction na nĩ ũkũririkana harĩ ona rũgano ta rũrũ rwanakorwo rwĩ kuo na no nyende mũtheũke mũthende kũndakwo mũno na okay ta rĩu niĩ rĩ niĩ personally ũndũ ũyũ nĩ ũnditũhĩire mũno tondũ ũmenye rĩu mũciĩ gũtirĩ mũndũ na kwĩna ng'ombe na andũ mũthee nĩ ndathamirie rĩu rĩ kĩũndũ kĩrĩa niĩ ndĩraigua mũthee agĩkorwo arĩ hau maitho-inĩ na nĩ mũkarĩ na tũkĩaria nake rĩ no nyende eyũmĩrĩrie
tondu gwithamba ni kuruta ki ni kuruta nguo tondu he kire giatuma tukwire no twende oke onoko ndekwaria agakorwo hau tondu no nyende uhoro tutherie na tondu uguo ti wega kuoya ona korwo mundu wekite atia watho ndwagirwo ni kuoya moko-ini na tondu kundu kuu ni kwanyu ri mwina freedom kana mwina right ya guikara tondu ni kwanyu na gukiri thirikari riu ndu atugwika ri ndera mumena no ngari no nyende muthenya wa Saturday please muthuri ucio ukamurehe onokorwo agoka ikare hau riu we niwe ugakorwo ugika atia ugitereva uhoro tondu ndu uyu ni ukurehe kindu gitagwo healing na maundu mangi maingi na ni tugwetha ningi kihonia undu ni tuguthie muno na mbere naguo muno tondu tukwenda twethe uhoro wigie guikara thi na andu nginya itura andu tuone kihonia gikuoneka atia tondu tondu maundu macio ni mahanikire ri tukuona kihonia atia andu maiguane na marekanire alright ndera mume na mundu gwitwo no ngari muthenya ithu ni twanjia no tora ndakwirite tondu twina riu andu angi tukwenda kwamba kuhura njanjo naguo thank you na we umiririo ro uguo we okay umie ta wakahi naguo santi na riu we stress ya kunina anake riu ni ndiramenya kire kunina nake to uninaga na andu anyari iki we apa umio uguo ni tukwaria no uria ugenagia ni athi tondu ni wiyumagia kidu miezi tondu riri akaetu akairitu akereguo anderago ni susu batiriri mundu medahikaga magara itukona muthenya wa Saturday twithaini riene ngai amurathime yama ya wakinuthia uthio ungeithe na ni njue wakinuthia ni aratuona na kinuthia no andoragira indo ciakwa ni aroraga biu all right ndukamake we no kurathimo tareke ijambithe mwire inyo murathikiriria na murandirorera maundu ni maritu mundu gwitwo gitowero na no nyende andu a itura riu ria gwetwo tondu mahetia ni mahanikire undu ndirenda tuoe na angweno we are not accusing anyone korwo no tuhote kihoto kingioneka acio mekire uguo gugikwate na ningi ni hare nyingi njirenge mundu gwitwo gitowero ni kuri undu urambiririo ni judiciary ugaikarwo thi ukagia na kindu gigwitwo kuiguana andu magaikara thi ciro gacirwo andu makaria mweno na mweno uyu uhoro ucio ugagithira na imagine mutumia mamu wanyu acinitwo na gwatuika ati ni ario ni ngui na ngirora ni karugano kau ningi uria mwanake ucio aragatwarithia ri kuringana na kahana mamu wao mucairoko na igwa riu we waga kuriha riu mugunda riu waikeneana ka mugunda na no amia ni biacara riu nie gakeri we oni waku urawona atia ta nyandikira kuhitukira 20014 no thome ndumiriri ciganona ona honingi no unyandikire kuhitukira Manyari official fan page unyandikire woni waku ni uriku na ugagakora mundu akiugiririo hui ndirenda wambe ukamba ugacokia maguru makinya meri thutha ukamba ukeita kamucemanio tondu ni kwirwo tuhure mundu uyu ahurwo niki this mob justice mentality ni wega rimwe ukamba ukeyuria tondu mundu gwatuika ni arahurwo we ni ukuonete wina uma mundu ucio chano aya nie gukinyia hau no rimwe ndukana igiririe fitina-ini utaramenya tondu ni ugathie kang'urio murega mzuri habari ya nyinyi mzuri wewe unaitwa nani? Eunice Wanjiru ni waragia Gikuyu moja Eunice Wanjiru oyo ungi nake no itagwo Miriam Nyoka fi ngugi na ndirona maundu maria mwe na mwaka ni maundu maritu nema mumite ku Naikuru haya muretha u natafuta brother yangu na sasa nyinyi na huyo uhusiano ni aunti yako unatafuta brother brother anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Michael Mapero
Mapero rĩrĩ rĩtwa rĩaku Ria Maathai. rĩa Maathai. Mapero rĩ aciarĩtwo mamu anyu eho Ayuko alikufa. na baba ya Mapero kana baba wanyu Nĩ mixed grill hamatire. na mix grill Matire. ũguo nĩguo wamĩta ndathoma kaũndũ kangĩ ũmũthĩ koguo ũgĩkora mũciĩ wĩna kana gaka gaciarĩtwo nĩ ũyũ etagwo nĩ mix grill all right rĩu rĩ Eunice aciarĩtwo nĩ baba mwanya na Mapero nĩ baba mwanya Na mwĩrĩtu ũngĩ mũkũrũ. na ketagwo Etagwo Nyokabi. onake no mix grill haya mamu wa weho Ndarĩ ho. akuire rĩ Toto. 202 rĩu rĩ Michael mũirĩtu ũcio mũkũrũ wanyu nĩ mwĩ harĩa rĩ rĩu rĩ Mapero aciarĩtwo rĩ 1997 agĩcoka akĩũra rĩ Hiyo tu alikaa miezi 3. kakiwa kadogo wakaenda na mzae Hapana. Alizaliwa kwa nyumba. Sasa mamangu alikuwa anampeleka clinic. Temenya alimpeleka clinic. Jirani alikuwa anakuja sasa kwenye alikuwa anamfuata nyuma. Akamwambia amshikie mtoto ajisaidie. Na ilikuwa mwezi wa 8. Hapo ndiye alienda na mtoto kwa mahindi. Akapatiana Ashikiwe ajisaidie. Mwenye alipatiwa Alienda na mtoto. Alikuwa mama ama Mama. Akaenda na Michael Mapero 1997 akiwa 3 months Hapo Kaptembo Githima na Na nginya ũmũthĩ ũyũ mũtirĩ muona mwana wanyu ũyũ nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake o igana ona kuma 97 ũyũ ena mĩaka igana 26 years Wa all right rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya mũndũ gwĩtwo Eunice ningependa tu uongee na Michael Mapero akaonda agithire gũcenjio rĩtwa Ashabadilishwa na nĩ njũĩ nĩ agĩcenjirio mwana korwo mwena clue nũ wathire nake kũrĩ hĩndĩ kweragwo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio maikara hau Gĩthima arĩ hau Union Kabaidi nĩ hau Union Kabaidi rĩu ũcio sister agĩtwara mwana clinic rĩ he mũirĩtu aikaraga broti ya gatatũ kuma rĩu ya mũciĩ rĩu nĩ amwaragĩria hĩndĩ arĩ mũritũ rĩu akĩgĩa mwana githĩte agĩtware mwana clinic na hau Kaptembo he rũgiri rũrũ rwa Menengai gũtiakĩtwo hĩndĩ ĩyo harĩ mbembe akiuga tonye kĩoro kwa mũndũ arĩ hau ũguo warutaga kwa spinach warĩ alikuwa pros atawa akiuga tonye kĩoro hau ũguo akiumĩra ndakorire mũndũ rĩu tondũ arĩ na kaka ke kanini rĩ rĩu namenye rĩu agĩchanganyikĩrwo achanganyikĩrwo nĩguo ambirie gwetha mwana ndarona mwana gũcoka na mũciĩ akĩra andũ mwana nĩora kuma hau na hau na hau tondũ na no kĩo gĩatũmire nyitwo nĩ depression nginya gĩkuũ gĩake gĩkĩoneka akĩhurũka koguo mũirĩtu ũyũ etagwo atĩa ũrĩkũ ũcio wamũceragĩra naihu tũtiũĩ ũrĩa etagwo tondũ arĩ nĩ gũka okĩte kwa jirani broti-inĩ ũrĩa mũndũ okaga broti-inĩ okay rĩu rĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maratũigua ithaa rĩrĩ na rĩngĩ nĩ ena karũgano ta gaka rĩngĩ nĩ kuoywo oirwo mwana wĩna kũu we nĩ kuoywo woirwo na nĩ harĩ mwanake ũngĩ ningĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wake wĩ kũrĩa Rũngai Naikuru nake no karũgano ka mũthemba ũyũ na angĩkorwo mwanake ũyũ nĩ ũranjigua report nĩ twa misplace kĩndũ gĩgwĩtwo contact ciaku ndiũ nĩ atĩa gwathire na twĩna kariboti koguo no ũnjarĩrie na angĩkorwo he mũndũ ũranjigua na kĩũndũ gĩaku karũgano gaku karĩ o ta gaka nĩ kũiywo wairwo anga kĩndũ menyaga wega no nyende ũnyandĩkĩre ũkũingĩra thĩinĩ wa Facebook Maniare Original Fan Page ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ ngũcoka ngwarie na hau nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo namba ya thimũ no ũnyandĩkĩre message ndũkahũre aya no ũndũ mwega ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ ndĩrenda ũgũre airtime yaku na ihenya thĩinĩ wa star 264 hash no ũgũrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom Airtel thaa ici na ũkũheo 3% discount na ĩko nginya wĩna Fuliza ndũkũnyitwo ngingo nĩ ũgwĩtĩkĩrio kũgũra ndĩrenda ũhũre
star 264 hash star 264 hash nigucoka riu haria wagura credit yaku we warikia nigucoka nie ngokorwo ndina mweke wa kunengera gikenge kigima we mumunyangage oro uguo ngweria gikenge ni kindu gia bata muno we uri mumunyangaga oro uguo uhithite riu gikenge giaku horo uguo ukamumunyagaga. All right, riu ri ndemonie kuria kwina mbia mundu gwitwo gitowero kundu kuria kwina mbia ni kwa cheza sita kwina mbia mbeca nyingi na ni kaundu kahuthu tondu kiria kuigirira gikuhurwo maita na 5,000 ukuhura star 675 hash tukuhura ki star 675 hash wacagura option ni acheza na maniare wathii waigirira mbeca ciaku gatakati ka 20 bob nginya 1,000. Of course ni ugukorwo cagurite namba ciaku cia munyaka gatakati ka 1 nginya 6. Nie ni ndiroka gukwambura 10,000 tahura star 675 hash ucagure chiza sita ucokere we wikire namba ciaku cia munyaka 6 ucoke wikire gatakati ka 20 bob nginya 1,000 bob ni ndiroka gukunengera ingotore. All right, riu ri andu akuria riu Kaptembwa we mundu gwitwo Eunice ndenda waririe your brother onoko ni acenjirio ritwa mwere na yetwo mwena wa kiria wa Kaptembwa tituguo umwire we niwe sister yake tamwaririe na kutafuta brother wangu mwenye kwa shule za kumbe tutupatane. Data wewe ukiaririe mwanake Maiko Mafiro ni ndi tata wanyu na njukite guku gwa Kameme nigetha tumenye kuria wathire tondu ni miaka mingi kweri no ni twitikitie nduri uri muoyo nduri wakua ungituigua no utwethe twi hau hakuhi githima na area ya kiria mere moke guku gwa Kameme nigetha maninyare ni akumuonia kuria turi na ni tugukena muno na tucokie ngatho. All right, tondu na ni ndiriraga tiga ndari murwaru no ukorwo gwathire utuko kungiathire tondu no ukora hi ningiagire na hinya wa gugwetha hindi iyo. All right, na Ngai witu akurathime hari uri akurukaruke tuonane. Amen. Mwanake ucio etagwo Michael Mapero. Michael Mafero. Na gikorwo we ni uratuigua na ni kiundu giaku kiari kia muthemba ta uyu Ngai ni acokaga gatuma andu aya magige na kindu ta memory na Ngai ni agutuma mukonana na mwanake uyu na ibe mundu gwitwo Wanjiru uthie we umitie ro uguo niguo riu ucio ngi aikaraga ku Kisumu niguo ahikire ni sawa. Riu ri turigicoka tuone Mafiru twacokia ngatho muno uthi mungeithanirie ku na mona mundu gwitwo mora wa upendo mungeithirie ona no uratumenyithanirie na inyui. Aya, thank you so much. Aya, asante sana, Mungu awabariki. Aya, asante. All right, na mundu gwitwo SP niwe engineer wa ngari cia ndithuru onake mutambo-ini aranjira riu aruti a wira a Libera Executive kuma Kitui, Mombasa, Kakamega, Busia, Gatondo, Kagema me thiini wa mutambo wa Kameme FM. Libera Executive na tandumira mundu gwitwo tandumira nyamu ndironire coretwo mbica ya maniari na thutha tandumira mundu gwitwo SP nyambe ndambure andu acio. All right, ria murioro uguo maito uthie wikarite oro hau uguo. All right, na ndenda uhure star 675 hash star 675 hash we hau no hena mbia ukuheo option ya gucagura namba cia kwithathatu cia munyaka wikire na haria amount wikire ciringi gatagati ga 20 bob nginya 1000 bob na wathaka makiria ma maita matatu ndirakwambura 10,000 wetikie ni ndire itharu au akire hega kuria ngwirire girigiri broti cia muigana wa 50 by 100 nino itagwo 8th kundu kwina mai na thitima na kindu gwetwo giteri haria girigiri miene yo ya Kikope tamaka ne 250 na waigirira kashi ukaheo na 230
Ako ndukuhota kaci igirira ngiri 120 cio ingĩ ũrĩhage oro kahora na nĩ ũraimagario na mbũri. Ndĩrenda ũhũre namba yao nĩ 0709 504 504 0709 504 504. Charo we nĩ wakoreria ngari ĩyo ĩtagwo 504 Pujo. No twamĩtaga Pijo ti no rĩu ĩtagwo Pujo na gĩbaranja. Na ngari ĩyo yarĩ mwaki mũno na itiagũragwo no nĩ mũndũ ũtarĩ wa ihĩndĩ rĩmwe, mũndũ ũtomĩrĩirie ruototia, ciagũragwo nĩ andũ arĩa momĩrĩirie ruototia kĩmũtũrĩre, na ũguo nĩguo gwakĩrĩ. Ngari ĩmwe ndamĩonete kwa mũndũ gwĩtwo mũkũrino wa Gatũkũyũ Sawmill, kwanja arĩ na igĩrĩ KN, ĩmwe ya saloon na ĩno ĩngĩ Bikabu. Eni, okorwo nĩ arenda gũthiĩ mũgũnda agathi na Bikabu, akorwo arenda gũthiĩ Nairobi agathi na salon. Saruni, reke ngĩkwĩre. Ngari ĩyo yamundio matawa ũguo yona nginya 2030. Na no cio ciahũthagĩrwo nĩ CID cia hĩndĩ ĩyo, na nĩ kwarĩ ingĩ cietagwo Nyĩrĩ Matu-inĩ, ciarĩ station wagon. Reke ngũcokie harĩa ngwendaga, rĩu ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0709 504 504. Wanĩrie na Finels Properties umere nĩ broti maguta ũrenda. Rĩu rĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Wĩ mwega piu. We wĩtagwo? Njĩtagwo Ana Wambui. Ana Wambui. Kuma kũ? Kuma Ikino. Kuma Ikino. Na tuma na mũtumia ũngĩ haha. Nĩ wa gwitũ. Ũgwethaga mũriũ. We nawe ũretha ũ? Na niĩ ndĩretha my brother. Brother etagwo atĩa? Etagwo Maigua Njoroge. Maigua? Njoroge. Orire, sorry. Orire 2013. 2013. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aingĩraga gĩtĩ-inĩ. Akĩhĩtithio. Akiuga atĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Agĩtwarwo thibitarĩ Kiambu. Nĩ mwanake wa my sister. Na Maigua aciarĩtwo rĩ? Aciarĩtwo 1966. Nĩ mũthuri. Wewe wa gũciarwo rĩ? Niĩ 73. 73? Wewe mũnini gũkĩra Maigua? Nĩ mũnini. Waikaraga kũ Ikino? Kũ Ikino. Rĩu rĩ Maigua gĩgĩtuĩka atĩ nĩ arathĩnio nĩ mũtwe agĩthiĩ thibitarĩ. Agĩtwarwo Kiambu na agĩthiĩ agĩkoma tondũ kwarĩ Monday na kerĩ na gatatũ. Thikũ ya kana mathaa 7 rĩ nĩguo imire thibitarĩ akuĩte kabũgũ ka maĩ akiuga agĩra maĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhe rũtha? Aca. Rĩu nĩ thibitarĩ amba kuma akiuga agĩra maĩ. Na rĩu auga agĩra maĩ rĩ ndacokire rĩngĩ. Agĩthiĩ. Agĩthiĩ akĩhaica ngari, ngwĩciria ndamenyire kana cirathiĩ Ikino, aikũrũkire na taũni. Na agĩthiĩ. Wĩna mbica yake? Ndĩna mbica yake, nĩ ndaneana. Mbica ĩyo nĩ ngwenda ĩharũrũkio angĩkorwo nĩ mũratũigua. Mũco no wĩ kũrĩa igũrũ? Mũco? Bobo nĩ kwenda ũharũrũkie mbica ĩyo na ihenya nĩguo tũkorwo tũkĩona mũndũ gwĩtwo Maigua. Angĩkorwo he mũndũ wonete Maigua wa Njoroge no nyende ũtũhe riboti ĩyo, na angĩkorwo Maigua wa Njoroge nĩ ũratũigua na rĩngĩ nĩ kũrigwo warigirwo nĩ kwanyu, twĩna your sister haha. Mamu wanyu eho? Mamu ndarĩ ho. Mũthee? Onake ndarĩ ho. Na mamu witũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ tũmũcarie na roho wake atĩ no ũkamuonaga tondũ mũndũ akĩragwo atĩ akuo ndagĩthiraga. Agakiuga nĩ agakĩmuonaga. Rĩu nĩkĩo twĩkĩrĩire ũndũ ũyũ. Ũguo Maigua orire mbere ya mamu wanyu gũkua? Mamu arathire 2018. Oro rĩu. Na agĩtigaruta watho? Mwanake ethwo? Tũmũcarie. Nĩ ahikanĩtie? Ena mũtumia na ena ciana. Nĩ ndĩrahũrĩire mũirĩtu wake ũrĩa nderĩte tũke nake, no arakorwo ndaraigua wega. Maikaraga kũ? Mũirĩtu wake Ikino nao, no mũirĩtu ũyũ tũraragia nake rĩ ena gũkũ Kikuyu. Nĩ kwahikire? Ti kũhika ahikĩte mĩhang'o? Mũmiatu wake? Ona mũtumia eho. Rĩu tũkauga tũmũnyitĩrĩre tondũ nake iguaga kũrĩa iguo ũguo mũndũ eragwo nĩoneka hana rĩ
agathie akamurora koguo atũraga hũgaga ndĩra warĩrie na maigua wanyu arĩria maigua wanyu mwĩreni nĩ niĩ wa mbũi wanyu na rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ tarĩria mũndũ ũgwĩtwo maigua witũ nĩ ndĩrakwarĩria ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũngĩigua kana andũ makũigue nĩ ũrorio arĩa mangĩkuona makwĩre nĩ tũragũcaria mami witũ nĩ ugĩte ũcario na rĩu tũngĩkuona no tũkene ũke ũrĩa ũngĩkorwo hana na nĩ tũgwetereire nĩ tũgakwamũkĩra ũrĩa ũgakorwo ũrĩ wĩ karibu. Alright, maigua gĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ njũĩ no wende gũcoka na mũciĩ angĩkorwo he mũndũ ũraigua mũgambo ũyũ tũgĩetha mũndũ gwĩtwo maigua no atwarĩrie na mbica ĩyo nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Mbũmbũ nĩ ũkũharũrũka kana gĩtoero ndanatwara nyamũ ĩyo gĩtoero nake rĩu nĩ ekwenda rĩu kuonio mwaki rĩu gĩtoero kana gũkũ nĩguo twambe tũmenye mbica ici irarega gũikũrũka nĩkĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Wambũi ũthiĩ ũngeithanĩrie Ikino na harĩa he supermarket ĩho ĩtagwo atĩa ya mũthuri mũrata wakwa ĩretwo atĩa ĩyo Ikino kwa mũthuri wĩtagwo Refarii mũngeithanĩrie nĩguo aya rĩu rĩ ndenda ume nĩ twanjia wĩra na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ maigua wanyu no tũgeka atĩa nĩ ekuoneka no tũkamũigua harĩa arĩ na oke gũkũ sawa na ndaiga nĩ thengio nĩ ũndũ ndakũhũrĩra thimũ nĩ wanjĩtĩkire nĩ tũtũrĩte twĩrirĩirie gũka no na ihinda nĩ rĩragĩkinyire na ndaiga nĩ thengio mũno. Thank you. Sawa. Na kenyo kwa ni ũrĩa kuma nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Mso. Sawa. Ũngeithanĩrie na ũgeithia ciangĩ othe ũmere nĩ twambia wĩra wa maigua. All right, thank you. Nĩngũmageithia. Aya. Ndĩra gũtũma thĩinĩ wa rĩu harĩa ũngĩgũra credit airtime ũragũra star 2 hapa kwa negana hanini. Ndĩra we nguonie we ũrĩa ũkũgũra airtime ũkũhũra star 264 hash ũkũgũra star 264 hash nĩ ũkũheo option ya kũgũra airtime na ũkũgũrĩra rĩu line yo yothe na ndũkũrĩhia ona ndururu wega nĩ atĩ haha ndũrĩrĩhagio ona ndururu na nĩ ũkũheo 3% discount na weka maũndũ macio ndakwĩra rĩ nĩ ũgũcoka rĩu ningĩ we wagũra ũmũthĩ ũranjigua thaa ici nĩ ngũgũikia gĩkĩngĩ we mumunyage horo rĩu ũgũikia gĩkĩngĩ we mumunyage na andũ manyonage oro gũkũ we utakigure muthoni ni aria maragura credit ya kujarira ruhi ugure credit uhure star 264 hash. All right, bonija ugathubi ni ndakuigua na bare ya ifogo ni mutigitwo ni umwe wanyu Bernard Kimunya Nyokabi kana doga poleni sana. All right, aya Joroga wa through kadero ndakuona uhoro ucio ndona uhoro ucio mundu ugwitwo munga wa people daily rajira gugeithĩrie kaka kinyozi na shiro wa M-Pesa na ni mutike geithirie George Kagima na nyina wa Wangari hauithe ti hega haya bas tuthiĩte ro wega mutungatĩri wĩtagwo kare mũrĩithi wa the Ark Church Umoja 3 thank you ndona message yaku na mundu ungeithĩrie mtheci wa waru gĩtwaro mbica ya maigua waga gũikũrũkia nĩkĩ quality ĩnaini nĩ gũcambagio nĩ andũ atĩ ũraira kwa Waing'a atĩ nĩkĩo ũtaranyitithania ndamera nĩ maheni gĩtwaro ndaraire kwa Waing'a gĩtĩtigwo gĩtwaro ũmũthĩ ũnjeri ũrathiĩ kũ ũmũthĩ ngũkorwo harĩa handũ hegwĩtwo Lanet tukuri ndina evening party kou ya mundu ugwitwo the son of Mukombozi Lanetiku Naikuru Laneti ndina uthoni wa riri wa mundu ugwitwo Josia Mukombozi
Alright. Na mwendo wake etagwo Grace Wamboi riu ngukorwo kuu nie hwaini Ukorwo wi kuu. Muthenya ni thakare ni wa Ndaro gukorwo. Okay. Na ni koguo riu ringi kwa Wainga muri urithie utuku riu. Asa ni rithiaga kwa Wainga. Ndi koragwo ndi ithukumiro naguo rucio ri. Rucio ngakorwo hari handu hegwitwo Delview. Twina mundu gwitwa Ithaka wa Jeni na DJ Dibul. We ni ugukorwo wi MC. Ndigagiko ndi MC kou. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciekuo na rio rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani ni aragwitira kigoco kinene kiumia tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 7 cia miaraho haria kanitha-ini wao wa Kasarani hakuhi na wabici ya DO. Kigoco giki gigatongorio ni Martin wa Janet and the Band na no gigagukinyira 1-kwa-1 thiini wa Kameme TV. Thimu ya kigoco giki ni kunanga magongona mothe moru na kwambarariria Ngai kigongona. Ni tukanyitanira.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town, Majiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722-993523. Imagine gutaforerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Sawa. Kamwire. Ruse Wambui, tũĩ gũkũ kwa Njanjo, nĩ tũrakũbatara mũno. Nĩ tũrakũbatara mũno thĩinĩ wa mũciĩ gwitũ. Ona mami atũrĩte. Ona mami nĩ arwarire nĩ ũndũ wa gũtũra akwethete. Nĩ tũkwethete nginya tũgakwaga. No mabinda marĩa tũrigirwo kwa Njanjo tũngĩũka no tũtetheke. No tũtethekere ku. Nĩ tũbotire gwĩkinyia kuo. Rĩu tũna bata nawe mũno na nĩ tũrakũmisi Wambui. Thank you. Wambui no nyende umire we mwathire. Na nĩnjũĩ nĩ mũrarorera Njanjo. Wathire na mũndũ gwĩtwo Joseph Muthengia mĩaka ya 1989. Aikoni ũratũigua no nyende mũingĩre thĩinĩ wa Facebook Maniare Original. Nĩ hakoragwo na namba hau. Ũnyandĩkĩre message. Ndũkahũre ndũgatinde ũkĩhũra. We nyandĩkĩra message. I will call you back. Mũndũ gwĩtwo Muthoni. Tarĩria your sister. Ndĩrarĩria your sister Wambui, Ruse Wambui. Ũrĩa athire na Joseph Muthengia. Na rĩu ũgua wathire Wambui. Baba nĩ akuire nĩ gũgwĩciria. Tũgĩtigwa tũte baba. Cũcũ agĩkua nĩ gũgwĩciria. Tũgĩtigwa tũte cũcũ. Rĩu mami nake nĩ akũrire. Mami atũraga kũboyagĩra gwĩciragia Wambui. Wambui ndakũthaitha coka mũci. Coka mũci Wambui tu mami ngoro yake bone. Na nĩ egũtũra nĩ ũndũ waku ona wacokerera mũci. Ũguo no ndengiuga Wambui ũgerie mũno ũke tu. Tũkwa Njanjo no ũgerie mũno ũke. Nĩ tũkwendete. Be mũikaraga kũ? Twikaraga mũci Rũkenya. We no mũtiabikire? Nĩ twabikire no mũthuri wakwa nĩ erĩgĩte kũ pass 2020. Oi pole sana. No twana ũkĩrĩ natuo? Lera fiu. Nako kairĩtu gakanyu nĩ kabikire? We ũigara kwa mũthuri? Okay. Mũthuri etagwo ũũ? Njamũrĩki Gĩcobi. Gĩcobi. Njamũrĩki Gĩcobi ũkeithĩke mũno. Nĩtwamũkethia. Twagũkethia. Nĩ ndiahota kwaria ta andũ akĩrĩnya. Nĩ waria ta nĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Rĩu wĩra nĩ twawanjia. Tamaga nĩ tũkona your sister. Nĩ tũkũmwona. Nĩ mũtigakene mũno. Mũno. Nĩ mũthikagĩrĩria Njanjo. Mũno. Nĩ mũtũhoyagĩra. Rĩu hanyu wa njĩra hetagwo? Rũkenya. Rũkenya Thiba Dam. Tũrutere-inĩ rwayo. Rũkenya Thiba Dam. Andũ othe a Rũkenya Thiba Dam nĩ ndamũgeithie na twĩ gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo Muthoni na twĩna ũyũ ũngĩ gwĩtwo Regina. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Njanjo. Asante sana. Enda rĩu mume. Acio nĩ andũ a kũrĩa Thiba. Thiba nĩ yarĩkire? Rĩu wĩna maĩ? Koguo rĩu maũndũ mekwagĩra biũ? Alright. Nĩ kũrĩ andũ marĩhirwo mĩgũnda? Inyuĩ nĩ mwarĩhirwo? No wanyu ndwahutĩtio ii? Arĩa marĩhirwo rĩu nĩ manyuire mũno kana gwathire atĩa? Amwe makĩnyua njobi, makabo, makĩbũra, atĩ makĩbũra kĩ? Makĩbũra mũmaraya. Mangĩ magĩkua. Aya. Rĩu hatirĩ tũgũkiuga. Na arĩa angĩ matigarire nao magĩtonga mũno. Na magĩtethĩka. No ũcio mabũrire mũmaraya rĩu magĩthĩna. Alright. No igua chalo. Acio angĩ makĩnyua makabo, makĩnyua njobi. Na angĩ makĩbũra mũmaraya magĩkua. Na acio angĩ rĩu matigarire makĩgũra mĩgũnda magĩtethĩka. No igua? Aya, na nĩ njũĩ kũrĩ o kũndũ gũgũka chance ta icio mũrĩhwo rĩngĩ bara handũ ha barera. Nĩ indo rĩngiuga we wekĩrwo mbeca ĩkĩra bengi wambe ũikare ũguo ndũkambe gũcinyua githĩte guo kana ũkambe gwĩka ũndũ nginya hakiri ciambe ihorere tondũ mũndũ nĩ agũrũkaga ũngĩheo mbia nyingĩ o rĩmwe pa.
Alright, nä tå thiä te oro wega na twetereire rä u nä guo tå ke tå rä kä rä rie tabarä ra ya njanjo ekairä tu garutaga wä ra gå getagwo Katrina nä rakaririkana nä kwaima na andå ao moima gå kå na nä kanjä ra ndä må geithie må no no igua gä toero kairä tu getagwo Katrina wakaririkana makoragwo ndamona mena kä oi må no Katrina arä mwena wa kä rä a arä mwena wa no ti kä rä a rä u no ngari ä nä cåcå we mwega wega muno nä å kire nä njå kire no kä rä smart må no ndoraga njiguaga na ngatå ra mbonagä ra haha mä anya ekaga mä eka ekaga mä anya mwanya wa kå gerera kamwanya nä harä ha kå gerera wakä oneka rä u rä kä mwana kä u kä ragå thondeka na hau thutha rä gä tagwo gä toero nä njiguaga nä å rä waigua gä toero kaingä må no na tondå andå aya rä anini matiå gä toero nä kä rä hä ndä ä rä a gwakoragwo na thigå kå rä gä toero kä arugagwo na kä na kä na kä mbitharä na nyanya na gwä kä ra tuindo tuingä må no twa må camo no nä hakoragwo gä thä hatiakoragwo na waru na kabici rä u kä u nä kä o rä u kä arä gä toero rä u gä karä anä ria na cabaci na gä konererio kä rä a njagi ta igä rä cia maä na andå arä makagarå makaiga nä må coci må cå thi nä sawa karibu sana rä u ngwendaga å hurå kä oro rä u nä woka å kairä tu gaka rä u nä kaå nä kahinganda nä kahinganda rä u rä reke twandä ke marä twa we wä tagwo Monica Njeri Monica Njeri wa Mwangi Njeri Mwangi ona maitå må tigaire tagwo Njeri å gå rio maitå umä te ku na kå u mwena wa Kariåa no gatå ra getagwo Thagarä Kariåa ä mwana Kandara rä u kå u nä Murang'a kaunti rä u rä no å rä te mwanake å rä a å rä te tetagwo Ruka Kamau na ena ta mä aka 25 kuma rä rä orire kuma rä rä orire na Kamau nä wa gå ciarwo rä no haciarä two cigite å yå etagwo atä gwä tagwo atä mwarä wa ithe itå Wairimå no mä akä ra gä tå mire å ke nä guo gateithia mathä harä ariganä rwo å yå nä wa gå ciarwo rä Kamau aciaritwo kä ndå 1968 nä ng'ang'a wa 68 niä ndarä kanini rä u ndikä menyaga no ena kä ndå 53 ta thiri å guo reke tuge ta thiri å guo rä u rä we nawe wa gå ciarwo rä tabote tu å guo hä ndä ä yo ona andå matiahayagwo maciaragärwo mä ciä githä tä guo nä kä o gå takä rä na cia kä andä kagwo no andå nä makä menyaga makamenya å yå aciarwo kwä na kä rika rä rä kå gwä thä tä guo o nä kä ndå ta 42 na Ngai no agä kå igä tanä gå ikarwo mä aka mä ingä tondå wä na wä ra wa kå ruta kå hoera andå aya na tå cåcå na tå itå ngä githä tä guo waigua ta gä kuo kä ragerera ä ria kwanyu rä å gakä niä ndirakua ogoiga we å gå tå ra muoyo wä onagä re mawä ko mao ma Ngai githä tä guo ĩni rä u rä må ndå gwä two Kamau rä Ruka Kamau ndaigua gwetwo Ruka Kamau nä må rä mbarä kå rä a kå ndå gå gwä two mä ena ya Gatå ndå nothi nä kå rä mbarä ya Ruka Njararå hä må ndå wetagwo Ruka Njararå hä Ruka Njararå hä na wetagwo Ruka Kamau na no marä na må tumia wetagwo ndagä tarä wa Nui gå tirä andå anyu rä u rä Kamau agakä å ra Kamau ekå ra atä a Kamau rä ambä rä irie agä å ka Nairobi handå hetagwo Ngirogoni rä arä na kä eya
agaikaraga kwendagĩria indo ciake ho guo agĩthiĩ ũguo agĩcoka rĩu agĩũka mũciĩ rĩu tũkamũragia kakĩa nĩ ndendia ũguo tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩtuĩte ũguo etũrĩte yĩtaga Mubabans ũguo akaria ũguo hĩndĩ ĩyo aranyua bangi acarĩtie kamũkebe rĩu agacoka agacaria kamũbira ũguo kamũbaibũ endaga kũnyua ĩtiranĩtie toguo ndĩtiranĩtie kamũkebe ke harĩa agambagia ũguo buu rĩu ũndũ itonete rĩu ngonaga ona ndĩratiga mbembe haha akathiĩ akarũma agathiĩ akendia no ti arĩa kĩu kana arĩa nyama athiĩ endia kũrĩ bangi kũnyua bangi ũguo kũbindũkĩa tũkamwoya tũkamũtwara thibitarĩ agathondekwo ningĩ agoka na agathiĩ wega na akaiga ndakanyua rĩu rĩrĩa akanyua aikare mwega amenyua agathũkana mũthenya ũrĩa akanyua inyua rĩmwe tiga merĩ o harĩa ararĩ kĩambĩrĩria agacoka ĩno wekĩraga mũkebe nĩ anyuagĩra mũciĩ anyuagĩra mũciĩ kamũkebe kau nĩho aitagĩrĩra rĩu akagucagia ũguo na mũtũrirũ na kamũbira ũguo rĩu kanyũmba gake ũguo mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩ arĩ na family maũndũ nĩ makoraga andũ maitũ na ngwenda o wĩyũmĩrĩrie na nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ aingĩ tũkĩmacokagia na mĩciĩ kwao rĩu he mũndũ tũrarĩ nake watũire Narok ehithĩte na macuĩrĩ marĩ manene mũno ndiĩkaga nĩ wonire program ĩyo agĩtũgĩthiĩ tũkĩmwenjithia na nĩ tũramũcarĩria handũ na nyũmba nĩ tũramwakĩire kũrĩa Girigiri na we mũrũmĩrĩri wa Njanjo Ngai akũrathime nĩ tondũ tũrutĩte wĩra ũcio rĩu rĩ ona nĩ njũĩ Kamau onake no tũkũmuona ũgĩe na wĩtĩkio ũcio na nĩ ngoretwo ngĩheana ndũmĩrĩri angĩkorwo nĩ ũkuona mũndũ wĩ handũ rĩngĩ ona ahana ta mũndũ mũtukanĩre ana ta mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria ndũmĩra mbica ĩyo thĩinĩ wa Facebook page yakwa Maniare Original na hau hena namba no ũtũme thĩinĩ wa WhatsApp mũndũ mĩre mbica icio tondũ andũ acio ayo nĩo makoragwo magethwo waya gũkorwo rĩngĩ ũramuona katarĩ bata no andũ wao tau nĩ ũkuona mũtumia ũgwĩtwo Monica Njeri oimĩte agokĩra tene oka gwetha mũriũ kana tiguo andũ acio nĩ marĩ bata rĩu rĩ my sister koguo mũndũ gwĩtwo Kamau orire ũguo orire kũrĩa mũciĩ kana na gũkũ Nairobi twarĩ mũciĩ okĩrire agĩthiĩ rũcinĩ tũkĩmwaga tũgĩciria nĩ agũcoka no ndarĩ acoka mũrũ wa ithe warĩ ho warĩ ndagĩtarĩ Mũrang'a wetagwo John rĩu hĩndĩ ĩno arakĩnyua mbakĩ ĩno ũguo rĩ rĩu nake cio mũrũ wa ithe oka mũkagera na mbagiti ya thigara ndũĩ nake ndarahota kwĩgũrĩra thigara rĩu aranyua kĩnyamũ getagwo kĩraiko kĩrĩa kĩohagwo na ngathĩti rĩu nĩ ũndũ wa kũreherwo thigara icio rĩ rĩu rĩrĩa ũcio tondũ nĩ anyuaga njohi akĩũragĩrwo Mũrang'a tondũ arĩ ndagĩtarĩ rĩ angathiĩte kũnyua njohi rĩ rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio no wamũhũrire mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ akĩnyuĩte bangi akiuga angĩkorwo nĩ ũguo niĩ na niĩ nĩ ngũthama gũkũ ũguo tu waigaga ũguo tũkaiga nĩ itherũ na agĩthama nginya ũmũthĩ ũyũ na tũtiamonire rĩu ndenda wĩke ũguo maitũ rũrĩmĩ nona kanua kau gaku kwĩragwo mũndũ nĩ arathimaga na no arume taugire ndũthiaga ũgathiĩ ũkarathima tũcũcũ twaku na aya rũrĩmĩ rũu no ruo Ngai ahũthĩrire akĩũmba indo na rĩu no ruo akũhete ndenda wĩte mũrũguo Kamau Ruka Kamau ũmwĩre harĩa ũrĩ gũtiramakania ũrĩa ũhana ũka gũkũ kwa Njanjo nĩ tũkuonana ta mwarĩrie Ruka Kamau mwana wakwa nĩ ndĩrenda ũke gũkũ kwa Njanjo na rĩtwa rĩngĩ wĩtagwo gĩtaka rĩa gukaguo Ruka Kamau ndĩrenda ũke gũkũ kwa Njanjo kwa Manyarĩ nĩkuo ndĩ nĩ ndĩragũcaria na rĩu nĩ ndĩrenda ũke mũciĩ o ũrĩa ũrĩ nĩ ngũkwamũkĩra na rĩu ndĩrenda ũke na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ngũkwamũkĩra rĩu naniĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe Ngai ndekũreka ũkoima thĩ ĩno Kamau atokĩte na tondũ nĩ wamwĩta weta Ngai nake Ngai rĩu atũhe hinya ithuĩ na ithuĩ twethe
Kamau rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega wathiĩ rĩ ũngeithanirie ũracoka rĩu ũikaraga gũka ũikaraga na kũrĩa Kariũa njikaraga na kũrĩa mũciĩ ndĩrũkĩte ira nĩgetha tũgĩũke thaa iria ũraigĩte na nĩ ũgĩtugĩtwo wega gũkũ Nairobi nĩ wĩrĩga ona ndiũkaga ndingĩhota tondũ ngoragwo na mũthee mũrwaru ndingĩhota sawa ũthiĩ ũgeithie mũthee ti mũthee mũthuri waku mũkũrũ etagwo atĩa Fita Mwangi mũthee Fita Mwangi nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria Njanjo ũgeithĩke mũno andũ aku twĩ nao haha na Ngai akũrathime na ũhone in Jesus name rĩu rĩ mũthiĩ wega ithuĩ nĩ twanjia wĩra na gũtirĩ na ndũrũ tũkamwĩtia koguo mũtikagĩe na wasiwasi ithuĩ kĩndũ twendaga ũkirĩte ũguo koiga Ngai rathima andũ a Njanjo maminyare bas nĩ ũguo gĩtowero tareke rĩu cũcũ ime na mũtirima wake ũigire ku wĩna guo karibu sana nĩguo haya rutaga rĩ nĩguo cũcũ thank you nĩguo aya inegene rĩu ũraigua nĩ rĩa kuma kũrĩa kwa Milele FM gwĩcia na wanake acio nao makĩraire kwa Waing'a rĩu rĩ kwa Waing'a nĩ kuga maraire sherehe ndĩrenda rĩu andũ acio angĩ magĩũke nĩ mũkũririkana nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr. Muthomi mwanake ũrĩa ũkoragwo visually impaired mwanake ũcio rĩu nĩ twamũthire tũkĩmũregistithia thukuru kũrĩa oigĩte arenda gũthoma rĩu gĩthomo thutha wa gwĩka mathomo ma secondary rĩu ndĩrenda rĩu mũthomi rĩu hakuhĩ kũrĩkia thukuru na nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũgĩkorana na challenges anga nĩ arenda kũgũrĩrwo nyamũ iria anga cia gwĩka atĩa rĩu na twarĩ ona mũrigo wa ciana icio ingĩ rĩu nĩ ngũcoka tũgũbangana ũrĩa tũgwĩka ũrĩa mũrũgamagĩrĩra akĩrĩ gũkũ na nĩ nderwo ndĩmũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Ngiraga wa Werũ aya condolences kana pole iheanwo kũrĩa Marume nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wĩtagwo Emily Wanjirũ nyina wa Kĩhato na angĩ aingĩ na arathikwo ũmũthĩ kũrĩa Marume rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa Werũ nĩwe wĩtagwo Ngiraga aya nĩ arĩa veteran thĩinĩ wa music industry Ngai akũrathime na mũhe kũmĩrĩria Wafranjo wĩ kũrĩa Kĩrere ndakuona alright njetereire andũ acio angĩ rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkania nao na ndĩrenda kwamba kũneana mũndũ ũgwĩtwo Sera Muthoni nyambe njigue kana we nĩona kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩng'otore mũndũ ũgwĩtwo Muthoni gĩtwara andũ acio angĩ na tũthiĩte mũno mũndũ ũngugĩte tũrambũra 10,000 na nona rĩu Monica okay na kĩeto kĩrora rĩngĩ aya mũndũ ũgwĩtwo Sera Muthoni Chomba Sera Muthoni wa Chomba rĩ tũrore kana mũndũ ũgwĩtwo Nũnga rĩ rĩu rĩ nĩ ũramenya ũrĩa gũikaire nĩ ũraitha ũrĩa rĩikaire tũgwĩciragia tũkũrehe rĩu ũcio wa Mũthomi rĩu tũrĩkie but anyway nĩ sawa aya kĩtwambe tũnengere mũndũ wĩ haha mbia rĩu twarĩkia naya tũthiĩ twĩke atĩ halo wĩ mwega ũyũ ũrakũhũrĩra nĩ Manyarĩ nĩ tondũ ndakĩriguo andĩkwo Monica mwanake acokio ha wĩ mwega ũyũ nĩ Manyarĩ ũrakũhũrĩra wĩtagwo atĩa
kuma ku? Kuma mwena wa Kabete. Rĩu rĩ nĩ ũgũthakĩte cheza sita? Nĩ ngũthakĩte. Nĩwe ũgũthakĩte kana nĩ mwanake waku na thimũ yaku? Mwanake wakwa na thimũ yakwa. No rĩu nĩwamenya ing'otore nĩwe cigũgĩũkĩra? Nĩguo. Ta rĩu ingĩkũhe 10,000 ũngĩka atĩa nacio? Wow, tarĩu ndĩna mwana wakwa nĩaingatĩtwo. Ũrĩkũ? Mwanake ũcio. Arandĩkĩrwo mbia cigana? Aingatĩirwo 5,000. Rĩu ũkĩrĩ nginya na change? Rĩu tũkĩrĩkia nawe rĩ? Cikũingĩra 10,000. Oh, hallelujah. Aya nĩ ndarĩkia. Ũgũthakĩte maita maigana? Maita 10 nĩguo ndũng'we gũthakĩte? Ũcio na kĩara kĩega rĩu mũrĩhĩre rĩu mande agacoka thukuru sawa? Athomagĩra kũ? Athomagĩra kũ? Athomagĩra Nyathuna Secondary School. Nyathuna Secondary? Mande acokio. Amen. 5,000 rĩu nacio mwĩhũrĩre karũhĩ. Amen. Ũcio akĩrĩ sawa. Rĩu rĩ ndĩrenda we ũthake cheza sita ũrahũra *675#. Rĩu wacagũra option ya cheza na maniare we ũgũkorwo wĩ mũndũ mbia igũrũ 10,000 wathaka makĩria ma maita matatũ. Rĩu wendera ũgũtũma kũrĩa gũgwĩtwo girigiri we woe broti ya 250,000 Kenya shillings kũrũ kwĩna maĩ na thitima. Ndĩrenda ũhũre namba ĩno hũthũ mũno thaa ici 0709504504 0709504504. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩa aciari. Wĩ mwega maitũ? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Karĩ gabeti ũraruta? Nĩ thimũ ĩno ndenda twarwo mbagi-inĩ ndĩgetane. Yahota gwĩtana ũkũnengera no ngari. Alright, wakamũiria thimũ yake ĩneanĩtwo na mũndũ gwĩtwo no ngari nĩ agakorwo na lounge mũthenya mweri Thanksgiving na lounge no tũgakũ lounge tũtirĩ twakũ lounge. Thanksgiving gakorwo mweri wa 10 mweri cigana? Waigana mweri cigana? September. December 10 Ruiru Stadium. Nĩkuo nĩguo tũgagĩthiĩ Thanksgiving. No akoretwo arĩ ona rũgendo wena nĩ tũgakorwo ningĩ bado tũkĩraunji ministry yake. Ona we mwenyewe kũmũraunji tũtirĩ twamũraunji. Rĩu mũthenya mark mweri 10 December tũgakorwo Ruiru Stadium. Hau nĩ hega. Alright. Na waboro nake akĩrĩ chonjo na wandu nĩ gũcio nĩ ngũmageithĩtie. Celebration ĩgakorwo Ruiru Stadium umaki mweri 10 December. Alright. Hau akĩrĩ hega. Rĩu rĩ maitũ nĩ waneana gathimũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wĩtagwo we rĩu. Bethi Wanjirũ kuma kũ? Moro. Mũcorwe. Kuma Mũcorwe. Nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Na rĩu rĩ ũyũ mwĩnake nũ? Nĩ mwana wakwa. No tuonanĩte nake gũkũ. Wĩ mwega mwana wa kahĩ ka mũkũrũ? Kwega mũno Mr. Nyarĩ. We wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo George Kamau. George Kamau. Kuma Mũcorwe. Niĩ na niĩ njikaragĩra haha Ruiru kuma Mũcorwe. No ndĩkoragwo haha Ruiru thoko ya Ruiru. Thoko ya Ruiru. Tokĩte haha na mathĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na thoko ya Ruiru njiguaga nĩ yacikire mũno. Mũno yacikite. Kĩndũ gũtarĩ mũndũ angĩenderio kũu no mũndũ. No indo icio ingĩ ciothe ciĩkuo. Kila kitu iko. Na andũ a thoko ya Ruiru mũgeithĩke mũno, thoko ya Gĩthũrai mũgeithĩke mũno, Wambui wa Gĩthũrai mũgeithĩke mũno. Nĩ harĩ Mwangi arĩ chairman wa thoko ya Gĩthũrai rĩu atuĩkire MCA ona akĩageithĩke. Rĩu rĩ nĩ mokĩte haha mũndũ gwĩtwo anjĩrĩtagwo njĩtagwo George Kamau. Kamau. Rĩu Kamau rĩ mokĩte gwetha ũ? Tokĩte gwetha ciana cia my brother Wanjikũ wa mami. Brother yaku etagwo Peter Giciri Ngogi. Peter Giciri Ngogi. Kuma kũ? Kuma Mũcorwe. Mũcorwe. Giciri nĩwe mũkũrũ gũkĩra? Nĩwe mũkũrũ. Okay. Na Giciri rĩ nĩkĩ nĩ gũhĩtania mahĩtania na mũtumia kana gwathire atĩa? Asa nĩ mũtumia ake nĩ gũpaci apacire 2017. Rĩndĩ apacire rĩ
marĩ na tũhĩĩ twĩrĩ ambako tũhĩĩ tũu twarĩ o tũnini na hĩndĩ ĩrĩa tũhĩĩ twĩrĩ kahĩĩ kamwe getagwo Jackson na kau kangĩ getagwo Ndĩno Mĩtĩi na rĩrĩa Dennis Mĩtĩi na Jackson Ngũgĩ Mĩtĩi Mĩtĩi ĩno nĩ ya Gĩkũyũ kana nĩ yaku? Ĩno nĩ ya Kĩrumbwa. Nĩ tũkũrĩa tũkarũrĩre hau tũtiugaga ũguo nĩguo tũgũcenjia we na Gacoka Mũhera on behalf of Kameme na Media Max aya tũthiĩ na mbere twenda tũkoiga andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin ũguo tu rwa Kalenjin rĩu rĩ tũkuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Vitarĩ agĩciara Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtĩi nyina agĩkua mwamũthikire kũ? Twamũthikire kũrĩa mwena wa Mombatha Kilifi okay twana twacokire tũgĩka atĩa mathiko marĩkia kũrĩka rĩ cũe wa ciana tondũ nĩonire anga ithe wa ciana tatekota gũkorwo na ciana ici to ciarĩ o nini agĩthiĩ nacio na cũe aikaraga kũrĩa mwena gwetagwo Bahati ya Naikuru otho rĩu tũtiakoretwo tũmenyete rĩu nĩ Bahati ha tondũ ona mũtumia ndakoretwo atuonete rĩu kũu kwao okay nĩ mwakĩhandĩte ithigĩ kana kũracia? Aca tondũ tũtiamenyete marĩ wĩra-inĩ Mombasa makĩrĩ na raha cia gũgĩikara starehe matiaikarĩte ihinda inene tondũ macokire rĩu makĩbutwo wĩra ndĩrenda kuhĩrĩria ũguo makĩbutwo wĩra makĩngora mũciĩ matarĩ kĩ kana kĩ rĩu mũtumia akĩhana ta agĩa depression noguo rĩu maũndũ mao magĩthũkana biũ akiugire we kwenda gũcoka Mombatha mbara ya neneha ngĩmwĩra athiĩ kwĩ mami wao Bahati akĩrega agĩikũrũka Mombatha aikũrũka Mombatha rĩu ndahũragĩrwo thimũ nĩ ũyũ ngerwo nĩ mũrwaru na rĩu mũndũ gwĩtwo Vitarĩ etagwo Peter Gĩcĩrĩ eho mwena ũrĩkũ? Na kũu Moro na rĩu wekaĩ atakoragwo na ngoro ya gwetha kĩrĩa nĩ maũndũ mokire ma nyamũ ici cia njohi na githĩ ngona ũndũ ũcio nĩ ũkwenda ũtindĩkanwo naguo Etiguo. No. I don't deputy president Rigiji nĩ ambia gũtindĩkana naguo. Na he kũndũ kũgĩte na maciaro mega. Au nĩ ndonire matũra ma mwena ũrĩa ma Gatũndũ North. Anake rĩu nĩ marerutĩra wĩra. Na ti atĩ anake mamenyete ti atĩ magiragio nyamũ ĩno nĩguo rĩu Rigiji anore. Asa. Nĩguo mũtũrĩre waku wagĩre tondũ rĩu reke ngĩkwĩre. He itũra ndĩronire na gũkũ kawa ngware na gũkũ ũguo anake rĩu aitũ magathira maitũ na magathira rĩu mathira nginya rĩu gwĩcia nĩ ũrakenyita ũrĩa ndĩroiga magĩthira rĩu na airĩtu makĩrĩho matigĩthirĩte rĩ andũ arĩa maramaciarithia nĩ andũ arĩkũ ana gũkũ Western rĩu ndũgũkĩona rĩu na he mũrũndũroinire aiga atĩ ararĩ gũka Kameme aroiga atĩ 2050 atĩ gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũraria Gĩkũyũ esa Ngai nĩ ũtũteithia no Ngai atũteithirie mũno Ngai nĩ ũtũteithia rĩu ndĩrenda maitũ warĩrie twana twa Gĩcĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jackson no ũcio ũngĩ ndamwarĩria Jackson Ngũgĩ na Dennis Mĩtĩi nĩ niĩ cũcũ wanyu ũrĩa ũciarĩte baba wanyu nĩ twaranirwo na inyuĩ rĩrĩa mami wanyu ahurũkire mwĩ twana o tũnini na ti kwenda gwakwa no mathĩna ma mũikarĩre rĩu nĩ ndĩroiga tũngĩonana na inyuĩ no ngene mũno nĩ tondũ no njokerie Ngai ngatho ona ndingĩkĩaga mũmenye na inyuĩ nĩ mũrĩ kwanyu na ndingĩaga kanyamũ wako nĩ kaburoti mũngĩgaya harĩ niĩ ũndũ ũcio ngĩhinga mũke gũkũ kwa Kameme
na nigetha tuonane. Thank you. Thank you. Rĩu rĩ twĩke atĩa tiga tũkiuge atĩrĩrĩ twĩyũmĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo ũyũ ithe rĩ Gĩcirĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũteithia emenye nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũtindĩkĩte bamĩrĩ nyingĩ nawe ndĩrona Kamau we wĩ chonjo Kamau wendo nyuga kiumbũthũ kwendo atarĩ ndingĩtĩkĩra nĩ ndĩ wa Kristo wĩ wa Kristo ndahoya Ngai atũteithĩrie andũ aya aitũ njohi ĩno ya ibango ĩthire piũ na niĩ ndĩroigire rĩu rĩ mũndũ rĩ na mũndũ na ningĩ ndĩracoka ningĩ hau ningĩ ngoiga mũndũ wĩtĩkio wake ũrĩa mũndũ etĩkĩtie ndũgaboci mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtĩkia ũrĩa we wĩtĩkĩtie twĩ hamwe na ũgaitaima na andũ aya nyina wa Gĩcirĩ we wĩyũmĩrĩrie oro ũguo ĩ rĩu nĩ ngũyũmĩrĩria gũtirĩ kahĩta kaharwo mũtwe anjĩkĩrire pressure ona ndĩrarĩ thibitarĩ rĩu ndũgatindanĩre na pressure angĩkorwo Kamau e saba rĩ ũgũcoka rĩu ũkue rĩu ningĩ ũcoke rĩu ndĩrokona ti wega Kamau e saba ĩni kĩũmbũthũki gĩtagwo kĩũmbũthũki nĩ kĩũru mũno. Alright. Ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi nĩ ũndũ weyamba ũtige gũtinda ũkĩara kĩu kana ndĩki. Ũhoro wĩgiĩ njohi ũnyui wa njohi tondũ mũraga tarĩ itherũ nĩ ũndũ ũtindĩkĩte families nyingĩ mũno na ũgathũkia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩ ĩkua ndwarorwo na ritho rĩa kerĩ na he mũndũ wĩrĩga kwaria mũmbunge wĩho wĩrĩga gũkua akiuga rĩu aya meho rĩ this is a lost generation atĩ we have given up on them na niĩ ndigũkiuga give up on them no akiuga rĩu aya me thukuru rĩu nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũsave koguo nĩ gũkwenda kũgĩe na mentorship programs okorwo nĩ primary school secondary schools ciana icio ithiĩ ciarĩrio na cionio ũru wa njohi na gwĩciria nĩ tũgwambĩria ndeto ĩyo mũndũ gwĩtwo gĩtowero gũthiaga mathukuru tondũ nĩ wega tũmonie atĩ kũgimara kana rĩu gũtuĩka atĩ mũndũrũme ti atĩ nĩ wambĩrĩrie kũnyua kiumbũthũki na kũmonia hard work pays na ũhoro wĩgiĩ gũikara mũndũ focused na mũtũrĩre rũgendo rũu nĩ tũgũkorwo hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ na gwĩtagwo Njũmbĩ na tũgĩthiĩ tũkĩarĩria ciana icio na tũkĩaria mũno na karibuni sana. Tuko na wageni wetu mũrĩega ũhoro wanyu mwĩ chonjo twĩ chonjo no gari aya nĩ arĩa rĩu a mwena ũrĩkũ? Alright, we wĩtagwo Milka wa Irimũ. Milka wa Irimũ mwanake njĩtagwo Dennis Ngugi. Dennis Ngugi kuma mwena ũrĩkũ? Kuma mwena wa Kitui. Kitui alright. Wajera wĩtagwo Wairimũ. Wairimũ Wairimũ mũtarainie atĩ na Dennis? Ũyũ nĩ mwana wa my sister no my sister nĩ etirwo magĩtigwo me twana tũnini hena mwanake ũngĩ. Mwanake ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Etagwo Jack. Jack Ngugi. Jack Ngugi no ũyũ no Dennis Ngugi. Rĩu ĩyo nĩ surname kana nĩ kĩkĩu? Ĩyo nĩ surname ya baba wao no etagwo Ngugi. Netagwo Ngugi. Haya koguo hena ũyũ ũretwo Ngugi na Mĩtei ũcio ũngĩ nĩ Mĩtei. Mĩtei nĩ rĩtwa rĩaku? Nĩ rĩtwa rĩa my dad. Mĩtei yoimĩte kũ? Aumĩte Naikuru na kũu Kapenguria. Kapenguria. Kĩhumo gĩake arĩ mũgĩgũ ka arĩ mũndũ? Arĩ mũkali lakini nĩ atũtigire tene. Agacoka akahikia mami etagwo Wanjikũ. Koguo njĩrirwo nĩ mũtumia uma haha anjĩra andũ acio metagwo mixed grill. Metagwo mixed grill. Mũtumia mũkũrũ na atũkenia mũno na ithuothe rĩ tũkoragwo twĩ mixed grill. Ũtharu wahota kũrora nũ ngari wone rĩngĩ baba wao rĩngĩ nĩ gũtuĩkaga rĩngĩ ta yoimĩte rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roots rĩngĩ amwe moimĩte Maathai-inĩ kana kĩũguo gũtirĩ mũndũ ti othe makoragwo tũtukanĩte. Pau nĩ ũkuona gĩtowero aikarĩte oro ũguo nĩ anjĩra
andå ao atene na kå u thä niä biå marä ndå rå bu na kå gå ka wao marä ndå rå bu tondå ndå rå bu nä mokaga makahikania na agä kå yå na rä u å ngä kä rora rä ngä tå maå thä twake nä å kuona ena kaå ndå rå bu ganini we are all a mixed grill no tå rä a ngai å mwe githä tiguo må ndå å gwä two gä towero rä u rä tanjä ra atä rä rä ngå gä rä u å koragwo kå nä koragwo na nä å raria gä kå yå kä ega må no nä koragwo mwena wa Kitui wä kaga atä thaa ici the student Kitui the student haa Nairobi Kitui nä kwao nä kwa rä u rä reke tå kä Kitui nä kwa nani okay Kitui ni kwa anti huyu anti rä u rä wairimå wahikire Kitui nä kä te Kitui nie nä akä gä ndå kuona tå rathiä å tå ke mixaga ngirä nä ko mix ngirä rä u rä ciana ici rä wonjerire å yå nä we wä tagwo Dennis nä Dennis Deno Deno nä we wä tagwo mä tei kana nä å cio å ngä å yå wetagwo ngå å cio å ngä nä wetagwo mä tei rä u rä baba wao rä nä etagwo atä nä må baba wanyu baba wanyu etagwo atä ririkano maririkane Bita Ngugi na rä u rä mwanake aneneha rä it doesn't matter baba wao rä ahana må ndå nä endaga gathiä karathimwo nä baba wao doesn't matter å guo nä guo gå hana na rä u rä and that is our African culture na rä u tigo wa African culture nginya ona horo wä Bibilia nä guo yå gä te koguo hatirä na å rå tå ngetha roots ciao andå ao rä u wahota gå kora rä ngä mathiä macemani na kazini ciao gå kå må gacoka university må coka må hikanie må ndå gwä two Deno sasa hiyo ni makosa si ni vizuri so hiyo ndio sasa imetuleta hapa na hii ndio program yetu tunafanya wekaga unataka hapa hilo ndio mtu gwetwo Dennis uthomaga ki university na ukomo wake ni namba ile yako mwatu arati Dennis uthomagira ki unasomea nini nasomea international studies all right uhusiana na andũ kwa tutwara hapa okay na uhusiana na vitu kuna kuwa ambassador ma diplomat good now tuko na ambassador Dennis it's good to ndeke jagoro ya moko na igoro wetiga gutugia hindi ndenda kwaria githungu gitienda kumakio kwiragwo atĩrĩ it is good to call those things that are not as though they are rĩu ũkoiga ambassador Dennis njenga makĩte arigwo gĩthũngũ kĩu ndaruta rĩu rĩ nũkari tareke twĩke atĩ koguo rĩ mũndũ gwĩtwo Dennis rĩ we ũthome na hinya ũkarũgamia mũciĩ wanyu mam mama amekufa pass mwaka gani nili hindi yo tata 208 aya maiganaga atia mari twanini riu no warerire nenie na shosho wa kama kanyu mukwenda murathimwo muno amen ni urenda kirathimo uga I receive it tondu riu ri ciana ici no ni ithomete wega muno cia kwi kurikia na kimeteia hana atia ndari okuo ni athomaga ni arikirie arutaga tuwira ku koguo metaini we mukuru kuri uyu muthoni rana jaka kana mitugo miega all right ndera gutuma thiini wa Females Properties Limited ana mena brought ya 50 by 100 kuria girigiri na ndenda uhure thimu orore uto ni ukuheo bei njega tondu bei ni ara 250,000 Kenya shillings 0709 504 504 aboti igira mwena uria 0709 504 504 hau akiri hega ucoke cheza sita urahura star 675 hash tahura oro riu we no wikire gatagati ga 20 bob ginya 1000 bob we wone uria maundu meko ikara wega ithuĩ riu akiri hindi turenda kwamba kuma na mundu gwitwo uria ukunyona na kiboi amungeithĩrie muno
na mundu gwitwo Gakunga ne nguonete Gakunga wa kuria Texas na Gakunga jirani na enda ugakugeithia Gakunga ni my cousin na no mwanake o munini utare wegeria kihiko gikarema tondu Gakunga gwicia ni wa 1960 anyway on a lighter note mundu gwitwo Gakunga ugeithike riu ri mundu gwitwo tata wa irimu we okire mundu mwega no kwenda kurathimu cucu we mwega riu ri ndenda urathimu umuthi twana twa muruguo ri twaiganaga atia hindi yo tugiri twari tunini no turirikana ingikuonia thakame nä irarehane å yå nä ndänäci ai å yå nä ndänäci å nä ndäno nä ndeno wä nama nä ndäno å yå okorwo wä nama ndå kä må geithie no ona ithe ahana å ndänäci ndäno atä wa irimu cucu nä aramenya å rä a roiga nä ma na nä ma thakame nä nditå gå kä ra maä wa irimu å ndå nä wa bata må no tondå ciana ici rekererio na kä rathimo no thiä na mbere na kå ruta wä ra wa irimu na niä twakå hoera tå rä othe oya guoko gwaku na igå rå ndå kanage wa irimu oya guoko gwaku na igå rå ndå kanage mbeca cia gå thomithia ciana ici thä-inä wa rä twa rä a Jesu githä tiguo we gå tå ra wä må rathime na ciana ciaku nä citikaneherithäke na rå ciaro rwaku rä u å nake rä u nä ma å cio nä Dennis Ngugi cucu ndo huyu na amekujua na hata ulikuwa kadogo rä u mwanake ũcio nä må nene na å nĩwe tata wao thiågeithie wa irimu thiågeithie thiågeithia cucu ũgeithie cucu Dennis cucu nä anenehire ũyũ rĩu nĩ mũndũ wĩ university haya ũcio we Deno huo ako hapo ni brother ya dad anaitwa Kamau na imagine ako tu hapa Roiro sasa mtajuana sasa ako tu athoma Nairobi University na we gĩtũngũrũ nĩ gĩa gũkora Kamau mũnengere gacibu ĩno nengera Kamau gacibu ĩno cucu nake nengera andũ gacibu mwena ũcio rĩu rĩ Deno mzae yuko na yuko hai yuko kule kunaitwa Molo Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.